Arĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria akũrũ na arĩa matehotete, gĩkundi gĩkĩ kĩa U4Me gĩcigo mbunge gĩa Kiambaa nĩ kĩambĩkĩte mũbango wa gũteithĩrĩria arĩa matehotete gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kũmahe irio na kũrĩa marathiĩ mũciĩ kwa mũciĩ. Na nĩguo gũtĩa watho wa kũraihanĩrĩria macagũrĩte andũ atatũ o wondi arĩa marathiĩ makĩheanaga irio icio makĩhũthĩra ngari cia amwe ao. Makiuga arĩa mangĩenda kũnyitanĩra nao matirĩ ahingĩrĩrie. Tũroria andũ a wendi mwega moke ma andũ merutĩre kũheana indo nyingĩ nĩgetha tũhoro tũgĩka impact nene na atĩ to kũhe mũndũ tũirio twa kũrĩa ũmũthĩ. Arĩa magunĩkĩte magĩtũgĩria ikinya rĩrĩ na njĩra nene. Ndirahotaga kuona kĩndũ tondũ mawĩra maingĩ nĩ mahingĩtwo, rĩu ona harĩa mũndũ araumagara akona kanyamũ hatirĩ, rĩu koguo tũikarĩte tũhinyĩrĩrĩkĩire. Na nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũririkana. Nao Akenya nĩ morĩtio kũgayana o kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ kĩng'ũki gĩa Covid-19, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa Cianda Mũbĩa wa Mwangi. Kwĩna andũ me, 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 me nja wa bũrũri o aikari a gũkũ Kĩambaa, nao nĩ tũkwenda kũmera matitigĩtwo thutha. Kwĩna andũ marorĩrĩria ndĩ haraihu, ndĩ kũndũ ta Dubai, ndĩ kũndũ ta Qatar, ingĩhota atĩa gwĩka atĩa gũteithĩrĩria initiative ĩyo, tũkamera gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũtigĩte thutha. Arĩa mangĩhota gũkorwo magĩteithia mũndũ o mũndũ na kĩndũ kĩngĩ, makorwo magĩteithania, twenyũrane kĩrĩa mũndũ kĩnini enakĩo, nĩguo tũtikone atĩ hena mũndũ ũgũkorwo ena thĩna kana ũgũkua nĩ ng'aragu. hĩndĩ ĩrĩa tũrahũrana na mũrimũ ũyũ. Kũngĩ nakuo MCA wa Kinoo Kimani Wanjikũ augĩte Akenya aingĩ nĩmahinyĩrĩirio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩa Covid-19 na kũrĩa nake ambĩkĩte mũbango wa kũheana irio kũrĩ arĩa mahutĩtio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ. Nĩ tũhotete gũthiĩ na tũkoya data, tũkarora nĩ andũ arĩkũ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno, tũgathiĩ na tũkona mĩciĩ-inĩ kwao, na rĩu twĩna list ya andũ acio othe, na nĩo tũgũtwarĩra mĩtu ĩno. Kuona andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makoragwo magĩthiĩ icagi-inĩ mahinda-inĩ maya gũkũngũĩra thigũkũ ya Easter, Kĩmani nĩ orĩtie andũ gũtĩa watho wa thirikari wa andũ gwĩthema thabarĩ makĩria cia icagi-inĩ. Nĩ ngũria aikari a gũkũ Kinoo na ona aikari a Kiambu na Kenya ĩno ĩ yothe, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthiĩ icagi-inĩ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Tondũ ũngĩkorwo wĩna mũrimũ na ndũmenyete na mũrimũ ũyũ nĩ ũraikara thikũ 14 ũngĩkamenyeka, Nĩ ũgũtwarĩra andũ arĩa me gĩcagi arĩa matarĩ na mũrimũ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kauntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.